Ni dako geithia na dako nyitoge ni gatho cia mwanya ni tondo wa gucagura YouTube channel ya Waboi wa Mwangi. Na kiumia kia muthenya wa umuthi thiini wa segment ito njeru muno iria tureta marriage works. Turi na kapo imwe ya fata muno na ni andu magegania ni megukorwo magitugereria rugendo rwao rwa kihiko uria monanire na haria makinyite muthenya wa umuthi. Uririkane gitumi gia gukorwo tugikurehera segment ino ni tondo wa maundu maria tukoretwo tukiigua na ni tukwenda kumenya kana ni kuri na ihiko ngai ahotete kuhota ngai asustainite riria ciambiririo thiini wa muthingi wake. Na muthenya wa umuthi tunyitanire na kapo njega muno iretwo The Mwangis nio megukorwo magitika as through rugendo rwa rwa kurania kuhikania na guikarania nginya haria makinyanitie thaici na nigutumenye mahikanitie kwa ihinda ria miaka igana. Jitikirie tutegote mahinda tumanyite ugeni. Karibuni sana. Asante. Nitwake na muno ntondo wa guka na tukwambiriria hariwe ugitwire maritwa maku, introduction yaku jega na tucoke tuke kuri your wife. Thank you muno. Hamaritwa maku jitago Moses Mwangi. Na nijendete mwadhani, toni ya honoketia, na honokiria de mwana ke munini. Na tumia wehaa ni mamutumia wakwa, itako Mary, Jerry. Kejuge eto hikanditia miaka makiria maikumi na iri. Wow. Na uguone eto akionanete bere, na to gigithi beruge doine toko taliria makiria. Na juge ditrinde tota accountant, ugu dutakagira wa madhafu. Okay. Na wira ini sio amadhafu nitukwali horo sio thuthini ni mwene ule haga mathina ya ndo ndo amadhafu mataraga kila kindu ni ugutira ka musi ni utaraga exactly yo na musi ni daraga ugwo no tugitariria ni na nini horo ini sio okay wito ne Murang'a kadara Aisha Jiru kuni ko wito gesagi na ni ukiwa kwa uniko. Okay. Ni ukiwa toru tadi reko nene. Okay. Okay, ginya, thank you. Okay. Haya turi kuriwe. Na ni jita kwa Mary Jerry, Mwinamu ni papa. No thai sidi wa Mwangi. No ni hetho rudari lwa gutumira Mwinamu. Ni tondu ni nyinaga na ngina ni huthagira ritwa ri Mwinamu tondu ritiri andu ingi. Okay. Ni YouTube yakwa ni kyo ndiitaga Mary Mwinamu. Ndu andu ingi majwita Mary Mwinamu. Ni nyandikite ifuku later for responsive spouse is still to do with uhoro wa ihiko mundu renda kwanjia kwanjia ku date ka gukoi na relationships na mundu hikanitie ona ndu mahikanitie nilitaraga ndu tacio muno na ningi ni kuretwo ni I also do counseling psychology ni advisor ga ndu ni jaragi uhoro wa marriages kundu na kundu ya yeah. Oh. Ndi dake na muno nigukorwo ngikaro ini giki kia marriage works. Wow. Thank you so much. Riu onani tuona andu aria makoretwo magitwira haha ni mekwenda counselor mundu renda kwaririo ni undu ihiko ciake rikihiko giake ringi hihi araigua ni guthira kirathira kana ni githirite riu ni tuona haria turi matumaga ni mari ni matumago ni mari ukaka kuri okay ni uthia makanitha ni tutana ambiriria kwa unini tu ringi ugetwa andu mareko hiki makanitha ini ringi atumia na athuri magumanite. Maybe actually I capitalize on that. Todo mostly jaragiria muige makanithaini kana ni uhikini kana ni conferences seminars ni genaga muno ndi handu tahau. Okay. Watwira ni karugendo ati mumanitie haraya twabiririe. Good. Yadatho maga daima thukuru ndathire kanitha kuria taoni ndigo kigweta marithwa muno na kanithaini da join ndamukorire kanitha-ini ku na ngiambiriria gukiona kairitu kega muno kena shape njega na kagocaga mwathani muno uria praise and worship niko gatongoragia matongoragia mari airitu maigana ona na you know the worship team ya kanitha na gwiciria kamwiria amenyete ndi interested nake ni ndamwiroreire makiria ma miaka itatu what na makiria ndiromwo mumburire aja Ni mwageithanagia. Eh twari youth group imwe. Ona twathi ni mwigwetwo prayer group, prayer meetings, Bible study groups. Kana na kuria tuthiete youth camps, youth conferences. Twathi ago twari amwe gikundi kia arata ingi. 3 years. Eh makirima miaka itatu. Ndimwiroreire uguo ona mwigitu uria ni mwega.
no leke nyambe de mumenya makiria in a general environment itari kanitha ini tutakuhanireirie muno okay de mumenya wega tondu hidiria donaga ndo le mara kuhanireria muno marahitania na ihenya tondu matimenyanite no aria maraikara mari warata kuma haraihu ni ukumenya mundu kawaida uria mitugo yake mikire yake ya maundu ikoragwo ihana uguo na rimwe rimwiraga maundu taru rimwe ni twathiaga ni twathio hiki kwina uhiki wa mundu mwekanithaini na ni gwakinya hede ya gucavo irio ukona airitu amwe ni mathie mone irio ciake ni athie ni aikara kando akahihinya ciake rio wike rio wike nori we amwe na andu angi onaga mathie ni airitu of course to a youth agathie akona ni ya kwina ahunjia muhunjia na andu angi athuri na andu ta ithu twari atokoria youth ukona ni moka ni maheana ni moka na irio maita maigana ona gatwarira ya gatwarira yangi agikoya ciake agikoya ciake rimu ciake koya ona na andu ni masago maigana ona kora mundu cio ni mundu tabia yake ti ya kwenda okay ni ya kuhota no ahote ona gukorwo na ageni no ahote kumasaba ona gukorwo thini wa muci no ahote guthondeka maundu okay uguo ukerora ukarora anga makiria okay turi hau uguo ri we ni wamenyete he mundu rakurora rora kana hari na mundu ngi wokite agakiuga kuhana kuhana he kaundu wonete asa desi digesi riri kwanza tondu wa mbere ni ndari andu aria meitheru maibato ehe no gushiri kaundu kau ndeikirire kaundu kau ri dalili relationship ke bereo bere tamya ke kada ni dirwe after high school ikiaga ko ak na gigwa uru muno no kimenya nanie nigu mundu ndagoke hakuhinani uria ndingataga arume ndikoragwo na ithako ringi na ithero nigu makaga kuguhiriria nigu mure ndukora we serious eh ndire serious dikituka mutumia maika ikare haraihu nani so it was a strategy da fagite intentionally niko nano wakwire niko ndakohana ndiari mundu so serious no ndako ndi serious no ndu ni makwa no ndathi hari a mari ni itheru ithako kuma enjoy no ndi nafata na mundu wethe ndiari nafata na ona hanini na ndiaciragia nafata nani tondu nani ndiari nafata na mundu ndi no ni ndamu wewe ari ona ithako riaku I no ni ndamu maketaga tondu andu aria serious focused mena maundu mao ndarenda itheru Nu ndera gairitu atiriri. By the way, nu renda kuhika. Ala ndo na gani ya kwa korobo tokira. Oi. He can make a good husband. No we ndureta raho. No ona hedio iyo ri. Arauga ndari serious ri. No aga of course tukiaragia ndamuria ciuria ciganona. Ni waigua mundu ucio ni aramenya uria areka tondu ni uraigua ni arauga ni arutaga biacara fulani. Ni areciria gwika undu muna. Ogone yaigwe na plans cia muturire maundu mari angienda gweka plan ndari nacio kiria ndekete nika face gaka ndekiraga ndaumira mbere ya andu ga kumaingata we no na ina itheru riu rikiru twina kiria ri twikinya ni gweka maundu ma kanitha to ndari muthongoria ri ndakoragwo serious muno na ndungia twire ri ithako uma na rio hau nja ithako ri ari riri aya moka gutwariria ri to ndirenda mundu oke kunjira maundu ma kihikori niku ku enjoy kigo mutigani ya hungathi oi ndida kwa leo na leo ndionekaga ndego taru rire tuthiete ringi twathie an outing to young people mamukeria nikuria mundu so wekaga atia na muturire brands ya kuhana atia oigwa mundu cio nikuigwa theini wake kwina ona ngoro ni ale wana akiona na kire ona dia Yule ndiye na maundu aracora kana maundu arafanga manene na mega. Na maundu ta manene na mega. Na ina plan ya muturire ever ndiye ndaga ukona plan ya muturire na what I want to achieve. Okay. Even end of the year thwa miaka iri thwa miaka itano it was all written down. Dedicated. Okay. 3 years down the line ne athira. Utari uramwira uri urenda. Riu gwakire uguo hindi mweri. Ugiuka ngusi yako na ndiye yetagwo gig. Ya youth gukigea na andu twete thenge muno na youth leader actually ana ri committee ini na the youth leader we do tofaga event ya youth ri guka andu aingi muno andu akiri of course na arata ri murato mwe wakwa kinjira murato mwe wake wokite wa kuma na njari ni igwa ni akenio ni muiretu of course my arata akwa ni mamenyaga they interested aha okay no we do it na maybe hau no juge ni wega mundu
ugeciria kugira thini wa relationship ni wega we urie kana kwina andu mangiguteithia kumenya mundu uria urenda kuhika ikira kana corona relationship nake ni tondu taruri mwene kwathiaga events rege direkuo no murata wako imaku uguo no ne kiundu angijira nyenye uria nyoni ngani ekomuthi ucio ti mundu mwega ona korwo doi uguo murata wako niyo ni na interest na no ajire ai nyiderorera mundu ucio tondu kwe maundu ni ingiona mundu uria ungiage kumona kwe maundu uria ungiageona ni njage kumona tondu kihiko nyingi zigea na thina andu makorwo matimenyanite wega na wahikire mundu ringi ni undu wa undu fulani na undu ungi fulani wa kidwa ndwa ndwa ukuke so riu hindi iyo mwana kio cioka auga ni ara ni aigua tae angimutwara out ngerwo riu ona waga guthie na ihenya mundu waku ni eguthie Eh, ne wadake mwenire no ndimugurire coffee. Ni andamakire mu thondo wa riri. Eh, arigirwa tiri bikite muguo. Mundu aroka na speed uri. Ndiri hando ari ona nia sign yo ndwi au maku. Ni ndirona ni mundu mwega ndo ni mundu mwega ndira kwenda mu market aka. Ndu ndingeciri ndu tuke mundu wa kwa tondo wa mbere ni mundu serious muno. Na ni serious ni sino yake ni hapa gega thitu. Eh, gathitura. Ndiyo ni damu ilo la gira diha yungu kuna ni mudo serious na mudo machuwa na kila kitu wako sawa ni mogo noku, anikiri mogo doko. Leu, kwa shiria ero horo yu, hindi kutu kire, akihara kisha maudo muno, within a week. Ni au geteo lea renda. Na nieto ndiyo ni damu wanete na kona ti mudo mori. Ikiwa di kolega kahua kaka. Mhm. Ndio ndio kaja. Toke kanya ndio kumenya ni atia ko ube. Ito ndogitiro kofia uguo. Ehe. Ivi kahua. Mhm. Toke kiaragia, toke kimenya. No ni ri eh gushiri undu ria ndari na kana go ni cingi. Ni ndi cingi nyingi muno. No ni go ndige kole mahitini maria ndekite hali ya mbere ri. Ni twathindite. Uri andu makenaga ati ni watoro ndit kana ki. Ni ndiagenire. Ni dadhiye difagite kuri shiuri. Ni unendo amenyani kiwete. Leke ngure da twaliwo interview. Kai. Tare ya vera. Ni uri ushuria. Ni ngimono. Ni uri ushuria. Agethi undu yonge kamuria geke. Agethi kuhundu ngikiuria keke. Kawe nawe wakimuku ithagi muri gwatakire we wari ucio ana hau mbere. Guthekie. Shiuri cio ndendaga are mugucicokia. Kana are mugucokia kimwegejo kana kiria kia fata muno kwanza. Kana siga nona atigane nani natigane na mutuyo wa kafa gutigana tha icio ukira nyingire nyingire magerine mage ba relationship kana marriage nagire hau riu ni ona ciari cia kumutriga wabere tondo na gesi ya sino na arakaragatia agira akarangijika atia ginya ni goda muragia ni tondo ngurakarie muno ri ngikurakarie ni atia ungijika igikurakaria piu ungijika ati riu kamune mutumia nagin tha icio ikairitu nagin ajira ni nyedete daero eh onegi kurakaria kali aria piu muisho ye ni nyedete daero ukikamba ni no nyedete no ni no kurakaria we na we ndigire watu ka provoked na siurisio he was very calm by the way agecicokia koragwe very calm undu very unusual kuri andu ingi tondu na ngimurisio risio ri ndiamuragia na wendo ndamuragia na zile za nekomu like ada kali ada kali one ende wa kida kali yake katia na nie ndirorio no ngirika nawe muno azina arafu gusoka guka gwitikirira hari riu hede oli oli ashuri icio nyingiri muno oli na ke juge ari interview na ale daihu ashuri nyingiri muno muno Na we no amuririo na kimwe? Yeah, of course no damuragia ciuria nyingi. Nie ekithio kuoi. Ekithio kuturu twali leaders, they no youth emwe. Basi mania le mweli. Andu aria ngi na ni drama tongoria we ni akoragwo na uhoro mwingi muno wa go challenge. Utongoria wakwa. Ari wa mungethaniro ke tu. Exactly. Ni akoragwo Ni akora kwa kile opposition ni mwe. Na le mwe na ni secretary kamwe na ndike minutes. Akalega agora akagwe de kwadeka no kwadeka na gakicaria mundu ngi thini wa committee na gakiandika na ndagiye tari na hinya te ku kuka kuonya thutha wa horo ucio thutha gutika opposition no jo nikuo ndu umwe uri appreciate ga muno thini wake nginyo na thaici
ni tondu uria thuri makoragwo ati augo niguo guguthie gwakwa ndaugo ni ngiaga na opposition na ucio ni undu mwani attractire kuri we muno tondu ndendaga akononi ndireciragia na ngekoria ndireciria muturire na ukorwo very boring number one na rimwe no njage ukorwo na the best idea rimwe gwakwa dialogue ikoragwo nyingi muno tondu no njuge ni tu tayu no njuge ni tuguthie gicagi rucio yerwaza na njira ya andu ni metikanirie undu uria mareka na opposition iyo ni ngwiciria ni ithaithagia tondu wari somehow I was just being myself ni ndi aktaga gukorwo ndi mwiritu ungi niguo nyendwo ni ndonanagia uria ngoragwo onanagia the real you na the problem tunayo thiku ici ni ningienda ku advice mundu ringi urathikiriria kana kiri ni ngimwira tiga gucenjia uhane undu muna niguo uthatract mundu rume fulani just be yourself ikara uria uhana tondu ndu ikiundu kiu ringi ureciria guceji no ko nikio gigamukeni ri no igwa kiu nikio kiamukenagia kia opposition no na ni ri ko ni ndora gi ngiugire hi ke thoda thondeke ika opposition no digate magati ha digate kiri ha okay wona no ri uri endaga mutumio tarafu wa to uri urerwo uri mutumio wi na mawoni bado ura mu challenge no ri ugari ni ara challenge magacoka magete kan ti wona no the problem we have andu ngi ni marati agati gutuika uri akoragwa hana agatuka mudu which is not good okay tukamba gwikiria roha nini tukunde tumai ni ugutwira okire kuingirira box wega ha na riu hau niho tugucokereria ikirikaini ritu ria keri mwiruriri ndugathie kuraya thie na mbere na kwirorera channel ya Wambui wa Mwangi. Karibu sana tureikire karito ria keri ria segment ya marriage works na ugikorwo wi hau no wede gukorwo ugiuka tugufiche wi na your spouse na basi tucia thimu irio gutwariria ni 0711 801 856. Iyo ningi ugikorwo wi hau na no wede hii ni urakungwira anniversary yake hiko giaku ni urathi gu propose ra mundu ria wendete na no wede tuike rugano ruru rwaku rurita kiririkano na beyo ya thimu no yo gutwariria nayo na ni tugukorwo tugikigia na mufango mwega reke tucokereria twina couple ya the Mwangis na nio maratuhe rugendo rwao ruria macemanirie na uria mari kihiko-ini kiao nginyagia tha ici tugukinyite haha riri ugucokagia kiuria kia acokire kuingirira box ha eu tukiuma ndetie no ri ende mwe tukihe tukavara ndamunyitire guoko ehe tukihe tukavara na kiuria kia mbere ajuririe hi kumbe unaweza kuwa romantic tondu ona de youth church maje taka kihiga tondu diare diona kaga tani maka ko nik ni mginya kanitha mata ataka dware ider dia kaga mudu kodia da mudu si de interested na ino an until ni seme ni oyo na leo da manya ta goko go siria ga ne akigwire aga mudu no atwika romantic mudu no aseji no ina inga wa munyita no da kiri asa no de li oyo ma interview jo kenyi ne ni ndeli ruo ni gweterera thiku cigana ona mbia thia kahoe ndeli kahoe arafu gucoka gucokia riboti hana atia wahoe ejuge nidabataraga kuhoya tondu hari uria nderite ngai nii nda mundu wakwa kamwathani ngenda kuhaneo na sio enough nderite ngai ni want to be at peace ngorona thayu ejuge na gikuyu na riu thutha ucio ngithi nwamenya nä ndahoete nä guthi ndä rathi kå ria anja nä guo mwathani agä confirm kaa må ndå nä we å yå tondå ndikwenda kå ingä ri thä na-inä cio inabona itanathi kå hoya ndarä na thayå thayå itarä ndakorwo naguo thayå nginya akä ra ngai rä mwe ngä amba gå ikarä ra å rä rä gå cinä ndokä ra ngä thi gwä thambagä ra ngai cio inabu mwathani gå caa confirm at peace so much at peace nä thayå å rä a å tarä wa kawaida I was so much at peace gä cokia ngatho
tukiaji ya rugendo nimeataka ku kiona ukihewa aja but unfortunately we had an twalina event ye kikaka yake ni aviaja wa furi hanini riu muthenyo cio twathiaga twina mayuthi ayuthia yangiri twathiaga kumwira farewell itugithi gwake aikaraga na kijana weta ungi riu twathie kumwira farewell twariri twingi anake ingi kuriri tu mamwendaga na yamenya mundu ni uriya ehe Ginyare wa maketagira. Euli, eu ginyo na aria matarekaga tuikare hakuhi nake. Mathira menya mundu ni urithie mundu na akona. But le huaini wa kinyari twarikia ri. Ndaikaraga nyiki. Ngiona haha na ndirathi kumukuhereria gatinde kuoja. Riu ngiona haha ri haha ni tutiriaria. O twathi gutwarana we ni arethaga chance ngethaga chance to no ithu toi. Aya ngihutire mundu uwi. Maybe murata wake yamwirite. So ni ri ndo ni tura ndira aroka tugatwara na mundu ngi agoka kaingira gatagati oka tugatwara na thohari ri turakenda kwaria agitumaga ri tuthie stage mundu ngi agoka video na ni ndi mundu mwe itendete kigiano tafin kigiano na mundu njuga atiriri the best thing kejike atiriri keje he ke no itutie ri social muno nake hari andu ri mari social nake kungira ni wona no ri ni niona indu ni guthia gase ya ni guthia ugo ri mwaki ono nake na mutia ri social ni mundu ni hari ko a mararia ki ke kana re dithiriri to ni arathi ngambo asa ndi do yo ndi ti dagiri ri mundu ni tari mukari ni ha wona nake no makuire ni nda maigataga ku maigata matia nguhagiriria ona ni onake ni ugani atigagira ni onaga ta ingimurega Ndi atari wo hau asa riu ri ngiona kenjo ke ngimuthiga ngimwira bai onake ni understandire ngiingira matatu ni tukiinuka ngiinuka to ndamenya guthii tauni connect ni kenjo ke thii kuria njikaraga ngikiinuka riu ngimwira ni gukwandikira message twathii ni gutwagicokire ngimwandikira message ngimwira hurira ndakinya muci riu ndagicokire nyumba nake riu hindi iyo niguo akihurire ngimwira sorry gukwira anja thimu-ini no tondu wa situation ikinjirona ni understandire ni sawa ngimwira kuringana na uria hoete na ngona-ri ndirona hena thina no tuthii na mbere riu agigithii kuria thiaga twatikaga flight the following morning ama the following day agithii akimenyaga kwi mundu riu the challenging thutha wa guthii Thutha wa guthii ndio ikarire ihinda riigana atia tondu aikaraga nga wiki ithatu ngoka nga wiki igiri ithatu agoka riu atanacoka ria mbere niguo tugithii ndeti njega ri tiga iria ya kahua aca ni twathire ndeti imwe mwici na agicoka ringi twathie ndeti imwe kana acoka ringi oka ri atanoka tukigia accident tukigia accident ya ngari tumaga mission na kanitha kuria twari tukigia accident Rehu hau no akuire. Ni wetikirwo. Ni wetikirwo. Na rehu ndetikirwo riria na ni ndirathie. Na ugo mahinda mako na ni manini muno. Na rehu ndathie hindi yo na accident. Actually ari accident ndi juri toru kuria. Na menyaga ndari mutongoria. Ugo na aria mari kuo ni ndirake mamenya. Ukaigua mundu ngania ni ngerwo kwi mundu ukuite. Ona kuria ungi waku thiini wa accident iyo. Na gikorwo ndi mundu wina mutukanire muno gicio tukucio ni ndahoire muno to ndirahoera andu acio ni akanitha ni ndi andu ndiramenya na ni twari tina message kakwira na ni ajirite ni maima ni ni kujira makinya okay na ona tukucio gire muno gwa kwamange hoya muno na ngirira muno bado to ndi amenya ni kikirathi na mbere riu rucini murato umwe uria wajirite uhoro wa mundu kana muona ngimwira riu we uguthie nginya thibitari ningetha unjire specifically we ahana atia aha na riu ahurira thimu angijira ndukamake no gute mwate metu aho thiu ni nemutemeno ndai na handu hangi na kuguru kwari kuni kwari na prasta riu ngikiuga na ihenya na ihenya wiki we ngiri twokaga no ngugiuka riu uhoro nigetha uthie public ndokire kuria thire guikara tondu ndangiakihotire kuikaria ri ngiuka na tuhe thimu yake ni yorite ya bagi gura thimu ehe ngiuka na chocolate na tuhe yote igana ona definition ya mundu care ndero doka na mutu ari na tondu akire guikara kwa mundu ari wa kanitha mutumia ri mwana wa muiritu mari urata na ngi akiuga ai Moses Sijai ona amenulia mtu
Kwanza hado hena chocolate. Na liwe menye, kuna hado wage, na daba kukako muwanawe. Na doka na muna hata wakwa. Mebifitari, haba kukako lia. Na soka nukisoka nukibiki kona lia kimali vitari. Hune wado mabiria kona, haena kawodo. Leo go dating itore ni udowogo ni kio dabi hauri tutia huti ya kuvi mono tuni mama njia dina plaster crutches digi hota kuvi leo nikuwa date kali wado very interesting tuto damu njia Nairobi gidi mikara kwa my brother na ikara na ipro leo ya bida ko akinya tuto akinya ga roshi ni Saturday akinya ta akaino kaka ge baba akoya gari na gogo na ipro mudenyo siyo Ani okari, atuwa bimu shige, shagina pere ino kagali, agi ino kile of course, shagia, kodaji mamu wao na papu wao. Ago kona iku, kunyo na tone kodari. Ago katuka tida menamura tosio wake, ago katuka tida utukiaria ki, duwe vihado, mweo hau, mwemu ikalili yoro hau, tono, brothers, mwri hau na my sisters, my brothers, uka kiali. Mwaka kirugiru wega to? Mwaka kirugiru wa, nakade hera mafuku maudho, mama ya mavi kare, hero magi hende wege. Yana kana no lesiria zina ne very focused nena ngorojega na ni committed yana mudu ni mali ni ndamugimite ta accident nyone kana thure ya githuka hihi ri ni egucomoka na kuguru ko ni kai kana ya gukiyumiria umiria ndira kira ni very caring tondu okire giuki okire kinya dagika ya mwisho ngiuma na ikurungicoka Nairobi ni ndathi ya clinic akira my mom atiriri ni ariri my mom akimwira ni ndithikaga care of kumutwara thibitari. Rigu agithiwira rimwe hitukagira kanja tugathie gatutwara thibitari. Akandehera taxi ya gucoka nyiti akiri na ngari hindi iyo. Taxi ya gucoka na ndiarutaga wira tondu wira uria ndarutaga ndambite gutiga. Rigu kiona mundu uyu serious na ni kiari nti muru tugithie na mbere na kuditi ndio na plaster. Na hae kinya hado ni tukia jikufago wiki. Ugo digiuga ni tuavire out siya kodo kodo. Okay. Tuti ya hotile. Giuga kuru tuwa ni plaster. Giuga ni kuru ta plaster ali. Tua kuhagiri dia, tuhagiri kuaji, kukuhiru rasio, kemauru. Take us through maudumau maru rasio na uhiki, ya. Leu, dari na kirathi mkirena muno, todo by the time dhavi ya kurasia, nituwa semanetia na brothers, na sisters inyigisi ya kehede wale na accident. Na maka kemenya. Na, ona hede mwe, hede yoru, tu katakata ineka hedi wakita na accident 2009 2010 nika natu hikani 2009 our dad I lost my dad mwena wakini ya pasi sorry ariona clutches ariona clutches actually dakole to daruto plus da wiki teno the following week exactly okay leo hedi wakita hotete kuthi yekinya musie ngemo ino kia thoni damo ino kirie na angasoka gamo gero ona getu gethie kurasia da thia kundu thiete na ngamenya na ugwo daira ona derito uko uri uguka ndugi aikareirwo muno kuringana uri makumenyete ndugi nda ni ona ndire dagi ona hanini ona hede mwegulirika na tugithie ruracio tu hede yo twina andu amucie majuragia mathi damage kuriyo kinyita ndiki riu ne ngithie hahi ngo ngimera cha mathinge hinga ngithi na muthuri umwe ngijira we ndu yaga ndu ni ora kwetirie ndu ramenya uri akurathi na mbere riu twakinya mabara ngithi ne hingure mabire kumaka todo mere kagirira ngiti ni kukorwo ihingetwo mureke njuge ni akuracia na gwitikirwo ndethikirirwo na ngoro therune mwe kumoke abereria na goreto da na rugendo rwega muno of course tukithiri una rata na ndo amucie na tukitikirwo muno na tukiheo green ya ithe ya gwika uhiki mweri wa kanana 2010 So the wedding day, yahanaga tia. Tene ndona gairi tu makirira ukarira muno. Ona thaici ni mariraga ta ni ndaririre muno muthenya uhi. Okine anwa rozini. Ni waririre. Ni diada sadaga ndu mariraga niki. Eh, ndiwe niki. Ndiwe niki. Niki keno. Ida ni kuga niki keno gitumaga ka ni horuga niki. Mudu ndamenyaga. Ntaki keno gikiraga mara ujilewi. Kejuga ni ri. Diaririre. Okay ni di agade mundu fani ikeno ke gikira ni diriraga no igikia na emotions he kindu gitago I think I'm more emotional undu ngehutia muno ri ni no ndire
Nogi keno gea kira ni diri daga. Dari moke ni kwe jadi kita ari gire. Nijo daku ya doma ri daga nigi keno kani goru. Niro ati kama muanyu. No na hau he na boti kama muanyu na gi keno ki yo hiki. Kana we kwa so ki mai dodo daku rea umi te ona do ge si diri ye. Gwe jiri konda he toke rio rito ine toa si yori hi negi ari gire. Nigi shoni wo dorio ke toma atere. Imo shon si si yo shia kwe kwa. Yenyewe nimepitia so much na shukuru Mungu. Diari na ihoru na limwe na ndagi yetereire muthenya wo hiki fiu no diari na anxiety one mwe na ndio nakatari wali muthenya wo hiki wakwa tondu maundu maria jigu andu makihuwa horo wa mori I think I was ready tondu hagira kinya hindi ya ku date kana gukinya relationship iniri nderite ngai riu ndirite ungihe mundu I'm very ready kuhika na dakire na miaka 27 kwerekera 28 ata uhikiri dakire 28 ugo maundu makwa mahoya maria ndahoete ngai I want to get married at miaka 27 getting to 28 I was okay ugo ndaiguire ndina thina I was so comfortable with it ugigithie na mbere na event yari njeka yari kalafu na nito celebrity na tugikena nowe ni wonekaga takenire muno hiti uhiki maybe no akwire kanjira tiriri we ni waiguaga mutungatirie ikaririe kiria kihunjio muno na ni uramenya riu u ni undu uri andu ire njetereire miaka iyo yothe ni uraikara muhunjia we riu kiambiririe ri muhunjia ri na muhunjia wa ibitu ndacaragirwo ari accountant ya tani na matha na for the first time ni acereirwo uka nginyo hiki no juga maundu mothe mathia ni undu wa wega tondu kuri undu wa hanikire ungia hanikire ta hanikire na riu muhunjio kari agicoka nginjira ne kwambe gutu hithania ungirora video itu tondu ni tukire onayo ambire kuhunjia makiria maithana kindu no aigua kindu akihunjia ni ndaigua kana ndaigua muno akihunjia kihunjio kega muno nginya ndo ria mukite hiki makiuga na muhunjio ucio ni atuhunjiria wega uguo riu tukiohithanio mathaa mathiete muno andu amwe ni mai makuraihu uguo nie ni ndaiguaga no turathii na mbere wega ona gutuika no twaikarire uguo no ndari na thayu mwingi muno thiini wakwa na gikeno kiingi muno tondu ni ndonaga ni muthenya ndetereire na ni wagikinya na no ndakimenyaga maundu no megukiagira koguo riu we niwe wari mukenu makiria yake ucio ni ndari mukenu muno ndari mukenu muno tondu thiini wa kirikano ni kiugaga mundu uria wonaga mutumia mwega ni agia na kindu kiega uguo niä ndaigua ndä må rathime kå gä a na må tumia hä ndä ä yo na må tumia mwega na nä ngä rora thutha ona nä batarä te gå kena makä ria wone rä u tha ici må ngä rwo må cokere nä tå rikanagä tå kamå ria atä rärä ithuä nä tå heanaga feedback by the way kamå ria atä rä u tha ici å ngä tuä ka kamwanarä wirwo hikani ngithira ingigwetha muno riu ona ndingikorwo ngicaria kundu kungi ati ki ingienda ni ngamwira ona ni ri ingigwecaria muno gutiri handu igwa ta ungicenjia hanini nyone cenjia ona ki ona ndingienda ona ni ndimwiraga by the way nyi to ni tiwi nyi si uri ya korogwo na si uri athuri maticiendete muno na we ni ahotaga kuhando na athuri maciendete mundu ura umuriki uria nditu nditu thaa ciothe na we ni ahotaga kuhando Leo demo ina gani ona ndio kana onye na muthuri ukio ukigukiririria ukihata na nani na ngekajira na ni maga ndungiona eh demo ina ngoro ni agire tuthu ni turia tuhotha uthuri no araikarire ni tigo kana akarumio ni ungirumitio kana arumio ni tigo ni ngirumitio ni uri wahuru acha ni uri wahabani ona ndi deciria na huru na ndi na hutio a ona tiga kuhoro na kuhoro ngune ndire ndahuhio eh ni twalinga wa mukomo uri amundu sijawahi eh ni thengo ejiria turi kana ihinda riria turi thaici ri ni turaigua nginya thuri mundu ni kuthukire ona ndegukwira nyumba ni stress au mathie ni uri wesithia guthi ka ni uri wathie ugagitiga your wife na reke jugio na ndire ndaigua ni ndirathie ithani undu wa wira kana ni undu wa biashara kana kiria kingi njiguaga ngä å ria ngacoka må ciä rä å guo tondå ngä kinya må ciä wakwa kana gwitå
ikinya muzie jiguwa ni dakinya kulea. Onago nyuma na stress ya wera, nyuma na stress ya bia sana na kerea kegi. Muzie ni kuwa maudu mako wa jiguwa ni maagachila makilia. Mm. Todo ni menya kakoro ni na stress ni ya komenya. Ona nime wajira kani umuthi na kaa nino ni kumuthi wina maudu maigi mono ma pressure maigi. Mm. So ni ya kuhota kumenya dina dina oleku. For example, kadina challenge jiri kuna yaka ya encouragement. Mm. Na of course dakinya muzie na kuna towa na. Gamenya kiri ya gitu maga dute wira ni daona niki gagia na horo wago corona na ba ugu dida koro musia tere nyino kete dure wora na lege juga tutire toa corona mudu taru best kapo ito matu wira ga ona tutire toa meta ate moke ma kwe doro tuko hita ni tiene gada toa li ugu tuki semani tu semana gia toro ni kwe noro tureka ga tu noro trafa tara kunyitanira hamwe rege kwina celebration mwana kana no gutsamani yo kawaida no thia tetu mana thina bona ciari aitu no thire to akorwa thine to athia tetu athia gucira kana no tukomete tetu ke tucire gucira ti ugwa rauga maundu ma mothe ni guo magacirire tutana rikariro ni hau ni kufatara ngai ithe to fatara ngai ni to guikara handu ni to hoya hamwe alafu he kindu gitagwo kwaria na kumenya muthuri waku na kumenya mutumia waku ni maundu maingi no undu uria munene muno ni kufatara ngai tondu niguo kihiko kirugame no nginya ngai akorwe mbere ni niguo nyonaga ni akatingihota ndi nyiki itari na ngai ni muhitani uria andu marugama maugaga igiki no nie ndi na ngai itari na ngai ndiwe ka no hote so you need time hoye hamwe mwega guikaraga twanjiri kuhoya nginya tukithiti twathia mahoya tukahoya hamwe twahikania tutiri twatiga nguri tuikaraga handu tukathi tukaheana feedback maundu maria turenda gwika tukamahoya na tukahoya ngai so it's always important kuiga ngai pe okay ni muhitanagia na mucuvagia ati tondu mukiri andu no mukuhitania very good kuhitania tuhitanagia maitha maingi muno na kindu kia mbere na jugire the accountant uguo accountant yakoragwo e mundu oigaga maundu mothe in check mufago ine na in check utumia kwa the accountant na meciria make ni uguraigwa ni mundu wa kwandika mafuku ni mundu wa creative makoragwo me free open uguo riu iyo ni iria imwe tuhitanagiria rimwe na rimwe no kiria twikaga tungihitaniria undu tutigaga undu ucio uguo mecie mingi koragwo na thina tondu muhitanagiria undu uyu ukaigwo kando mukahitaniria undu ungi ukaigwo kando no ni ithe tungihitaniria undu tundiraga na uhoro ucio hindi iyo ta riu ona wiki ino no tuhitanitie na twahitania o muthenya ucio arabara andika message ya kuga uria we peji thatu no anini na riu tuhoro ucio tugacovu na uhoro ucio ukathira kiria twikite ri message iyo ithe tutithiururukaga mehe no guthiururuko gathie guka haha na niho urenda akwe haha gukirira haha so message iyo ni yakuga undu muna no muna ari ciro undu muna no muna ndunagenia ungikiria uno nangenda kuhoya ona uru athakarire ekunani mahaha ko ni ngikihitirie ri gumandica go uno just that okay no andu angi maheo mandikirwo message kana wamwira undu no ndandikire message tondu arathiaga wira na ndirathia cuguri nona mutina hota kuona ihinda riu ko mwina tai ithuĩ tũkuibaga kwaria no tondũ nĩ ũraigua ndũ nĩ ũrakũgĩra mutina cuguri you can communicate eri kwaria nĩkuo kwĩ bata nĩwarie mbere ũndũ ũcio mũtige kũũiba haya tũkwamba tũkunde tũmaĩ tũcokererie twambe tũikirie nĩgetha tũcokererie na ikĩreka ritũ rĩa gatatũ na nĩ rĩo rĩa mũthia mwĩroreri ndũgathiĩ kũraya thiĩ na mbere na kwĩrorera YouTube channel ya Wambui wa Mwangi kireka ini ritoria gatatu ria segment ya marriage works na tuga kunyita ogeni agikoni ritaria kuria mbere gutwirorera coka na thutha catch up with us wirorere program ile tukoreto tugikurehera na gikoro no wende guciarugano rwaku takapo kana heno durenda gwika wigi maini na kihiko ugu turauga marriage works no wende guka ku inspire mundu wi haure ciria kuhikania kana kuhika na mbere gutwariria ni 0711 801 856 reke tucokererie ruganoini rwa muthenya wa umuthi so tugukinyite haha riri riu mwi family ugwo muhana ri ngai ni amurathimite na twana ni tukwenda kumenya akoro twihori ni muratu inspire na ku njare kwina ndo mura inspire kihiko ini kyanyu kejuge
Tu kaini atu hete siana, na siana ida to, tu na kahega kuto ideal, na miaka na na karoleta miaka kenda. Ah. Tu na kaire tu kamu meta tu daga kuto amabel, kena miaka ena karoleta tano. Atau nak kahai kaki kalau kita duduk ini, kita nak kahai ini. Wow. Kita tetap tu. Tama kaduhana tu. Ibu nak ikut lagi mana muda ni, mana muda ni atau hati tuana. Nah, gua tuan tu itu nato ni ini, nolak ya juga tuana tu itu neto tuade te. Ibu neto tuade te tu, neto neto tuade te mana. Okay. Nah, nyonya gua gua neto adu, iki yang aku inoka. Karena tu dia tu seru wahadu. Nemana kah aku koma, mana tu betul ni kita tu induk ke matu, nema tanah koma. Mungkin kita lagi mono, karena aku berada di mugi karena mau duduk di mugi, mana jalan yang hawa ini. Nah, nema naga, oleh itu ikaraga. Tukar lagi aku moni oleh itu ikaraga na mutumia. Negeri tu na makie de, karena me makoro na example, karena kita kan orang jaga di ini wah kehiko. Lagi juga itu tikut-tikut. Naga nana dia berhasil na, guna tu kehitania. Tadi ya, ko tu ada kamera odo mai tu leoeri, no ti berhasil. Ogo ko kalau kau odo ina guna ni kata kata ini kah itu. Tadi oleh haga kolesia na. Nah, tadi hoda kerasia na ta guna odo ni masa ida kau kono ni ana ramuana ni berhasil guna. Tadi hoda kerama odo masih itu kerasia na. Tadi tu enasio, tu korang kau tolehasia liku koleo. Nekana tumahe gere kana ojega. Na kuja gwechiria kuria ndu aingi muno twaragia nao na magatwira ni makenagio ni uria twikaga maundu maitu. Mwana ucio witu wa mbere omwe ni special, mwana yakoragwo na wheelchair, ndahotete kwirugamia na condition. Okay. Na ona riria tureka maundu maitu andu omwe ni matwiraga na mutionekaga ta uri uhoro muritu muno. Tukimutindika uni anyitireire na guku ni areka uri ungi. Kila mtu ana appreciate kumsukuma like okay. Ah, wacha nikusaidia wewe wewe angalia wacha nikuwe na yeye okay uone yake ni kwa gemuke ni mlo tonio na nito mwedete na nito appreciate kwa ile hana and you are proud of him just as he is okay uguo na kuja na tugire andu magiturora gwiciria ni monaga kihiko kiraruta wira na makaigua kwithiria uguo nitukoretwo na andu aingi muno andu anini tukoretwo tukiaririo ro wa kihiko na togwa kiugire nginya ona kanithaini na kuria ku ngi conferences ni akoretwo akiaririo andu ro wa kihiko na kumonia ni makihiko rikirutaga wira na no kirugame kikikorwo gya kitu iguru wa ngai na andu makorwo mena uhoro wa kumenyana na kuiga ngai gatagatini ga kihiko kiao na kurutira kihiko wira mundu mugire kihiko ni wira tondu nikifataraga gwikirirwo uturia mwaki ungia gwikirwo ngu uthiaga kahwa ona kihiko no gwikirwo kihana ugo gitu nitwikiraga ngu nyingi muno ndikiuge uguo tondu rimwe ni ukora tuikarite tukiria story turia waike na mwe ni tuthiaga tuguthia holiday na kiria kingi na tugakorwo na mahinda maitu ma kuheana feedback na kuheana kuria kurathii undu na kuria kurathii wega na kucaria njira ya maundu uria mangiagira maitu makihiko gatagati gaitwa na maitu ma family yothe. All right. Undu ngire uga hau mbere ya kugaga tani tutinegena na gi mbere ya ciana ri. I think we have planned ithe kawaida ithu tutiendete kunegena ni na gwiciri wa mbere ni tani ndiendete inegene ni ndiendete inegene ni kuringana nginya ngikura ri ni nderire mami to baba ri wa inegene riki ni anegena na ria muno no ri muthuri mwega muno no ni athuri ya tene inegene ni nderite mamu atiriri ni wire baba dakanegenagie na igwa he no ndu ndari anjira ndu karega gwika na ni ma niguo na igwa he no ndu arenda kunjira ni anjira gikahora ni ndikaga na ni mababa ni igwire to ni atigire kunegenia to ndire uro kinegeni ni ndiregete gwika ndu so the same thing I create that environment muthu wa kona kendete to inegena no ya ndu hakinya ha disagreement ri tugikinya ha ndu hagia ni disagreement ri ni to ikumie puka ni ta ndi mwiraga ikatiriri tatiga nyambe nginya na haha no ndiramenya ndirenda atiriri kweherera tutigire tukigia na to ndaretikira ndirethikani nake ndarethikani na ni so twi haha gatagati na ndirona ta he mundu uretikira na rua so first to suspend a horocio ukamba gutigana na guo riria ri turi korwo ndari thuroka kwa wabu icio ri togo katwe ngari ni tukiaragia ni guthiri mundu murakaru turoka ringi tukiaragia tu de tosito kama by the way uhoro ri urauga gari ni dinetikania nawe ni ona ri thaici guthiri mundu ona wi kugu na uri ciri kunegena kana ki ni tukau revisit tukau aririria so most of the time inegene it's not
part of us. Mm. It's not the norm. Na ciana citu riri tuikaragwo na tungi disagree ri ndendete inegene ukona andu ruguo kauga we no mwitio waku na ndika githeka ngamwira sawa apo ni mwitio ri no mwitio yani hari ukaundu wa gwetha ga gutuma reke tondu ni wendete gukina to ni nyendete gukina kana renda kuhuthio horo ucio tige gutinda gutuika e mundu munene na ni hari undu kukimwira ah weli igi ni uthuri urakugia batheka utigache katu yani ku make joke ni ta ku make joke kana ngenda ka joke kage ka undu fani horo ucio tukatigana naguo no he hari aturi waririria na tuiguane uguo ni twendete gucove maundu tulio eri tutirite third party. Okay. Mm. Eh kwa njira yo kuhinigetha tuke tuingire haria tuheanaga love message. We muthuri urathie wira ringi hihi ninja kana we guku ni ugucererwo ringi ona kuinuka. Some of us tare unie hakwa no jarie njuge muthuri wakwa mostly akoragwa thiete uguo thiaga. So ni ngwenda waririe muthuri uthiaga tawe na ku nigetha ndungiaga kaundu kumera tondu kiri ona miaka. Eh muthuri uthiaga ni wega muno kindu kia mbere ukabangaga utanathi nigetha andu makamenya ni urathi tondu communication ni bata muno nigetha akorwo ni gukibangagwo ni mutumia agakubanga ti guthie utekumenya ko thiete tari ambush na wona wathi hindi iyo thiete ukamenyaga uri muthuri uri na mutumia na wina twana uguo akorwo ni communication tari wikitua guthie ni njira mutumia wakwa ndi airport kana ndi hana ni ndakinya na o muthenya kana continuous re ole ki communicate ki ko communicate kana ke dina iro kana de ha kuina ke no godia na bengi communicate ka na ciana ikamenyaga ta rimo ne ko ti ku si technology ne nyingi no kota ko na na video kama hole ra thimu makamenya ole okuo no ri ithe wa no ra ke ya ni undu wao ugwo communication is important nigetha ugeka ti wake no ge choko ga choka na kajamu ni da ade ma ke nya kuri ora thite ni kikira ri ku ago ne tona ni tukura gero to heo mutumia na ke ne surprise ago na kanyamu kiri ya gikumukenia no na yo ga githie ugo ko na na kiheo giaku so so important na pe appreciate ni giko kamupokera tondu mathina ma ngi tukoro na mutumia ri hindi yo muthuri athie ri uramwariria uru na ku uraria uru giciragi maundu matari mega as in communicate na yeye ni la mumisi ni la misi di kweli ya gota o aroka ari ona we kena muthenya ucio ni aroka no muharirie no ti goka the first thing ya gikinya nyumba ni ne kene muthuri yo da kuigwa ega mukene he hau ni dona dikuaga hau dikuaga so twakinya haria twiraga mundu uhugukire your spouse ukimuhe love message iri ungienda kumuhe niwe tukwambiriria nawe tucoke tuthie kuri your husband kenjuge muthuri wakwa ni ndimwendete ni mundu ciiko ciake kuu ni ciagaga no mbuga ni mundu kiari ni mundu wi thaa nyingi kana njuge kindness ni mundu wi bata wa mutumia na bata wa ciana ciake na ningenaga ni undu ucio na ni njokagiri kai ngatho ni undu wa mundu uyu wakwa tondu ndimwiraga tiganie description ya uria akoragwa hana ingitua gutarithia uria akoragwa hana ri nowe ungihotana na mundu thanie ni uria ahana na ni njokagiria ngatho ni undu wa undu ucio muno. Wow, turi kuri we kejuge ngai ni arathimite na mutumia mwega muno na utogo wake igua wauga taroneka ta mutumia na twana tutatu uguo ni mutumia muthaka kwa kiambiriria na tugũthaka na mwĩrĩ nĩ muthaka nginya na ngoro nĩ tondũ nĩ mũtumia ũheaga ũmĩrĩru wanyona na kũu nja angĩtuĩka successful nĩ tondũ nĩ aheaga encouragement na ona rĩmwe nĩ anjĩraga nĩ ũyũ wĩrutanagĩria mũno na nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wawe kwĩrutanĩria ũguo wĩrutanagĩria ũguo nĩ ngwendete mũno na ona ingĩcoka kĩharo rĩngĩ ũguo ngugĩte mbere no wĩigue ũguo nĩ ngenete nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũtumia wa hakuhĩ mũrata wakwa mũndũ ũtetĩtigagĩra gũtarĩ na thiri gatagatĩ gakwa nake ũguo nĩ menyaga kana ndĩna kũ kana ndĩna kana ĩkũ kana ndĩ kũ nĩ wakwa 100% ngai akũrathima amen na ndĩna kĩheo ona ngo no kĩnini kĩheo kĩu ya kuga na ngwenda tena makiria ndio mono asante sana asante asante waigu atia
Nda kena, kenju kenda apresiasi, nda kena mudu gua kwa nide mwedete. Na wala itana tuka surprise te mo, no, ninye, mudu gua kwa nia ya kai heo mo, no, maita maiki. Leuri, nige na anaga apresiasi, no, niambi kite like, it's a normal thing to give me gifts, to apresiasi, me to surprise na kendo kega. Na nika ikaraga de mutumia mukenu muno ugo ni ngiuga athuri ari ange mutiga tumaga mutumia kama kanike he tondu ri wale he ona ginya no ri aikara kire haga ri yani na appreciate duga keno kamenya ni ajiciragia mahinda maingi so I appreciate and I thank God. Wow, thank you muno ri tugugwitikiria Mr. Kang'ethe urore kamera no iri haha ugo waririe mwiroreri ciugo irio ngienda kumwariria mundu wi hau urenda kuhikania mundu wi kihiko-ini ciugo irio ngikorwo nacio kenjuge kihiko githondeketwo ni ngai kana kiambiririo ni ngai na kihiko giothe kirugamaga kana kiagagira riria mwathani kana ngai egatagatĩ-inĩ wa kihiko kiu na kindu kitagwo muthingi ki bata muno uguo angikorwo muthingi waku ruri thĩ-inĩ wa ngai ikito korwo ni tondu uria wabiririe kana hari ukinyete raisi no ucoke ringi wake muthiki waku iguru ria ngai ni undu wa kihiko giaku na reke njuge kihiko o uria mwaranagiria mutanahikania na mukera na maundu mega uguo no gukihiko kibatarite gukorwo na mabatarite kwira na maingi makiria gukira maria mwaranaga hindi iyo ni tondu riu ni gukuhanireirie makiria mukagia na twana turia turi muroraga tumuroraga iguru nigetha mutuhe direction uguo leke njuge kihiko kio the kiro kamaga ni tondu andu kwaraniria tondu mwamenyanire kana mwabiririe kihiko ni undu wa kwaraniria second aga no riundu rio kiwe fata mundu wo dia fata rite gukorwo o uria we ari na angikorwo mundu ni ara ikara uria ari itikiritio uguo ari uguo nduri ndirira mutumia wakwa abatarite kuhe kiria atari nakio ndirira muthuri wakwa abatarite kuhe kiria atari nakio ugu agoro ndina mbia ni hote gwika undu muna agoro ndiri no tuthie out ona ngo twathi na park itari ya kurihwo na tukorwo na out njega o ta uria andu aria angi meguthie out Mombatha kana Dubai kana kuria kungi uguo uria we uri uguo niguo batarite gukorwo uri na tuka expect kiria mundu ucio atangikorwo nakio tondu noguo hau niho stress ya bagi ni yakora na wasukuma mundu ageka maundu maria atabatarite kana akehera tondu ni arona eri environment yo ina stress eri atage ta ko achieve koguo na kiria giothe gioka thini wanyu uria taru to gutoka twina mwana special tukamwenda oguo ahana uguo nikyo ndaga o mundu ende uria weri uguo no korwo ringi ndu ina kindu kina waru ndinga korora neighbor be yourself we korwo uri we oguo ri na tondu ngai ni arathimaga mundu tikuga ati uikare hau ri wirigagirire kindu kinene na miciire yothe andu marutaga wira hamwe muthuri mutumia na ciana mecio ni giana kirathimo uguo ona ti kuga muikare hau muri ni mukorwo muitikirite uguo muri o mugitikagia ngai ni undu wa hau hangi mbere na ngai ni wari mukinyanagiria o ngai amarathimo wow turi kuri we riu ni we gutuhe ciugo ciaku kuri mwiroreri ni ngiuga ndi kuga ciugo nyingi ngiaria mbere ya andu maita maingire mwe ni njagaga ciugo no ti guoya no he point trader could drive ni kuga ngai mbere undu wa keri mukorwo na uma ndika gwita uma na gwitikaria ngicita ona githugo ni trust na honesty honesty o ni uma gwiciria honesty ni njega tondu hindi iria mutarehithanira ri ni thina iko nyingi ni thuka ni undu wa andu kwihithanira ndi na tubia twa kwihithite na haha na kedi na twakwa twi na haha na muthuri ndoi na ndirauga ni wega na ni uru tondu andu amwe maguka magakwira ni njaragiria campus mokaga magakwira atiriri aca ndamwira ndina mbeca ri ekuoya ciothe athia kanyue rigu itari na bithi ya kurihira ciana na nikio ndirauga ni mwagi gukorwo na uma na gwitikania such that onawe mona mbeca icio cia mutumia kana cia muthuri ucihuthire na wega utari na meciria moru na maundu mothe ri mugateithanagia na mugekaga mwi hamwe utari kwihithanira kwihithanira nikuo kurehaga thina ukona mundu ni ehithira mbia ciake tondu ni aramenya ici ndona mbia ni gwathuka nake akamenya ke ndihithire ciake tondu ciakwa tondu nani ndekona ni gugutuka ni mundu mau maita maingi marehaga thina kihiko-ini na andu magatuika gutinda makihingicana no kwa andu metikira kugia na uma gutiri kuhithana na trust alafu umoyo waheo ndukambitirie mundu uyu ungi mundu ndagoke akuonie uma wake akuonie maundu make mothe nawe utuika advantage ya maundu mau make
wike maundu matari mega mwishiri kihiko no gikurikia na ngai ebere nitashokia gatho muno ni hakwa ni ndathoma maundu maingi muno na ni njuyo na mwiroreri ni athoma maundu maingi muno na ni njuyo ngai ni guturi hiko cito tondu when we sustain agi kindu kiria yothe ambiriria. So thank you so much na nitwake na hena handle sisi ya kunyundo wa YouTube na mundu ngienda mafuku na ba yake ni ohuthu kuhea nai tondu we wikire ini muno riu. Okay. Okay, mo YouTube channel yakwa no wethe ni boss yakwa Mary Mwinamu. Mary Mwinamu uge ni spell wega ni kuona ritwa riakwa Mary Mwinamu. Alafu ungeenda kunyandikira email no na nyandike at marymwinamu@gmail.com mm. Kila kitu ni giko nginyira no ngikienda namba yakwa uhurire ni undu wondu muna ka kuri okuruta ifuku ifuku kuri mafuku me thiini wa bookshop ya African Book Hub Kiambu Road yo kona ifuku ria kwaria ndikitwo ni Mary Mwinamu ritagwo a responsive spouse no ngikienda kuri ona hau no uhurire thimu kana uhurire wabui na namba yakwa ni 0718 289341 na no hote kunyitana nabe. Wow, nitwake na muno ni tugukoro pin link yaku ya YouTube hau nigetha mundu handu ha gutinda agi search muno ri akamiona direct na nitwacokia ngatho thengio I ni gwitikira mwito wa mundu withi wanyu. So thank you so much to ni gitio kinene na mukinyire tene ni ngatho muno kuri we mwiroreri umuthi ngwihoka ni wathoma maundu maingi muno megie kihiko na nituraheana disclaimer ya tiriri with a lot of humility tutiri haha ku hurt feelings sisi arege hihi mundu spouse wake ni ahurukire kana kihiko giake gitia wakire tutiri haha ku hurt feelings sisi anyu twi haha kugeria kwariria beo jithi andu aria mehiko ini kana aria ciao imwe cierekeire guthira nigetha magie na kaundu mahote gucokanirira na ihiko ciambe kuruta wira kogo angikorwo hihi spouse waku ndariho kana nikihiko gitawakire angimaumire kuona nguraro na ki na ki tutiri haha kumuririkania maundu mau no twi haha kugeria gwetha wagiriru so nitukumucunga muhera angikohe handu ha kuhat tutiri na uru o wothe na ni hoto gukinya muthia tavarira ito ya umuthi no no ngurie na gitio kinene uthie kugera link iyo tugugupinira hau u subscribe kuri guest witu muthenya wa umuthi nigetha wone maundu maria akoretwo agika na ngikorwo no wenda ibuku riake kana kwaraniria nake angikondi kihiko renda gwika no amutare wi kihiko-ini no amutare namba ciake cia thimu ni icio irahitukira maguru-ini ma screen yaku itikira kumuhurira niguo mwaraniria nginyagia kiumia giukite ni chitagwo Jean wapo iwa mwakiri.